Karibu sana mwiroreri thini wa Gikuyu Star TV gakihoka ukiri thayo ri mwiroreri wa Gikuyu Star TV ri ajitikiria gutware emwe kwe mwegina kwe Mary Lincon uria ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani kana nyimbo iria cikiragwo ni cia guya batia andu matwini nguririkanie gucokia thutha o hanini ri kuri mwaka wa 2022 mundu ugwitwo Mary Lincon ni agikorwo akinyitwo ni cash fame kari muno ni thutha wake gukorwo akianikitwo kuria nyenda-ini cio kinyaniria ni mundu kinita matha mwihaki hinga haria agikorwo agikia bica cia njaga ya Mary Lincon no thutha ucio ri Mary Lincon ni agikorwo akihoya muhera na agikorwo akihoerwo kuria kanitha-ini no riu ri agigucokia kuri mwaka uyu wa 2023 ni ati Mary Lincon akiri na gikeno kinene muno ni tondu akiri na bebe jeru kana akiri na babes jeru na babes ino ndiragikorwo ngiaririria ti mundu ni babes muthemba wa ngari Mary Lincon ri mwaka uyu wa 2023 ni agithiete na mbere guikorwo agitarite irathimo kuona ati ni akirikite guikorwo akigurire ngari muthemba wa Mercedes Benz. Oh my god, Mary Lincon ri akigurite ngari muthemba wa Mercedes Benz iria ni njeru nywa kuri bica iria cikikitio haria nyenda-ini cio kinyaniria ri aciragikionania Mary Lincon akenyitite cabi nene muno iria igikinegeragwo mundu riria agikorwo agikigura ngari no muthemba wa Mercedes Benz ri tukirora guku thoko-ini ya bururi iragikorwo igikiuma makiria wa ciringi milioni 2 na mundu ugwitwo Mary Lincon ri ni akirikite guikorwo akigwateirie mundu ugwitwo Karangu wa Muraya ri anegithiete na mbere na agagikorwo akimutumira ndûmîrìrì thaka muno ya gukimwendithĩria congratulations haria akendikite haria page-ini yake ya Facebook akiuga atiriri congratulations my friend Mary Lincon onani Ngai aronyitithiria kiria gigiakwa o riu matuko matanathia koguo ri kuri we utarakimenyete ni ati Mary Lincon riu akiri na ngari njeru muthemba wa Mercedes Benz kana a new baby ona kuri uguo ri ona ithu tukagikiuga kuma guku kwa Gikuyu Star TV ati congratulations kuri Mary Lincon o riri akirikite guikorwo akigwateire ngari njeru ngina kahinda kangire reke tuonane.